Mũndũ wĩtagwo Dan Mũkũrima arĩ kũrĩa mwena wa Mwĩhoko. Thegio acio nĩ amwe arĩa maracangĩra either topic ĩrĩa tũraria kana andũ arĩa maratwĩra nĩ tũthikĩrĩirie. Pastors, karibuni tena. Asante. Ke tũcokererie ciũria-inĩ na ũririkane o rĩngĩ ũhihinya *675# nĩgetha ũthake mũthako ũyũ wa vuta haya. Pastors, ngwarambĩrĩria. Ithe wa mũirĩtu ũrĩa niĩ nyonete anjagĩrĩire ithe wao nĩ atunyire guka mũgũnda na akĩhakana magoti-inĩ mũgũnda ũkĩũrĩra. Ngwĩciria tuge ũguo nĩguo andĩkĩte no rĩmwe rĩngĩ ona andũ mangĩhotwo makiuga rĩngĩ magoti nĩ makĩhakana kana no ũkĩrĩ maũndũ macio tondũ magoti no ũkĩigua maũndũ macio so mũgũnda nĩ worĩire. Guka akuire na marakara na akiuga kũu tũtikanagũrane kana turutithanie nao biacara. Ingĩkĩhikia mũirĩtu ũyũ rĩu rĩ na tiwe wekĩte mahĩtia he thĩna. Kenjuge atĩrĩrĩ he maũndũ amwe you see he ũndũ mahĩtanirie na guka wanyu nĩ agwetire na wahota kwĩona ũkĩrehere mathĩna nĩ ũndũ wa ciugo cia gwetio tondũ ciugo ci hinya. Tugaga atĩrĩrĩ he mũndũ wĩtagwo Joshua nĩ atigĩte kĩrumi akiuga mũndũ ũrĩa agaka Jericho rĩ anjĩria foundation rĩ agaka mwana wake wa mbere agakua. Okay. Na akĩrĩkĩria gwĩkĩra kĩhingo rĩ last born agakua. Ũndũ ũcio wahingire after mĩaka 400. Okay. Mũndũ arathiĩ gwaka ndaramenya ũrĩa kũigĩtwo athiĩ gwaka ũguo akĩona first born nĩ akua agĩthiĩ kũrĩkĩrĩria rĩ agĩkĩra kĩhingo rĩ last born nĩ akua. Ndĩtoe ibuku-inĩ rĩrĩkũ nĩ kwenda kũmĩthoma. Ĩkoe ibuku rĩa Joshua. Okay. It's in the book of Joshua. Rĩu rĩ nĩ wega kũmenyaga he maũndũ mamwe ruo rwa mũndũ ũcio ũrĩa agwetire rĩ nĩ arĩkĩ ona he kũndũ wakoraga thĩinĩ wa Bible ũkaigua Israel magirio kũhikania kũndũ tondũ nĩ mamenyaga he maũndũ mangĩthiĩ ũru. Koguo rĩ niĩ ngiuga atĩrĩrĩ wisdom nĩ he maũndũ amwe mũndũ atigaga ũkaiga ndikũrũmĩra njĩra ĩno he mbara ũngĩrũa wĩkore nĩ nditũ ona ũkiugaga ĩyo ĩkũ affect atĩa no mu affect nĩ ciugo icio tondũ hena ruo mũthuri ũcio akuĩ nacio unless ũkorwo wĩ ready na gwĩka kĩndũ kĩrĩa gwĩtagwo kwĩhoya na kwĩhinga. Otherwise wendo ti mũiganu wa kũhĩtũkĩria maũndũ macio na nĩ ũkĩigua he rĩmwe ciugo cigwetagwo tondũ ciugo ci hinya ciugo cia mũndũ mwega kana mũru nĩ igarũraga maũndũ na igathũkia maũndũ maingĩ. Koguo ingiuga tua cira wĩcirĩtie wega. Na ndore na mwana ũngĩ njuge atĩrĩ ũguo pastor iga nĩguo no ngarwa mũhĩrĩga wa Benjamin warumĩtwo nĩ ithe no nake Moses na makerwo matikaingĩha na marĩ agũthira warĩ wa gũthira na hakĩrĩ ũrĩa mekĩte nĩguo merwo ũguo no nake Musa nĩ okire na akĩgarũra akiuga me Benjamin live and not die atũre muoyo na ndagakue na ciana ciake itigatuĩke nyinyi. Ngakiuga atĩrĩrĩ Musa arũgamire ithenya rĩake rĩa ithe wao wa kĩroho tondũ ũrĩ ithe wa thakame nĩ atigĩte kĩrumi na gũkĩoneka nĩ mũhĩrĩga wa Juda wa Benjamin gũthiraga ngaiga atĩrĩ tũtingĩtũra tuhetwo nĩ irumi ciagu na agu tũtingĩtũra tuhetwo nĩ ciugo ciagu na agu he andũ akinya tha cia Ngai onacio cigakwehereria irumi tondũ kĩrumi kĩu ti gĩaku tiwe wagĩtĩtie. Niĩ ngĩthi kwĩ ndungata ya Ngai ndĩmũre ithuĩrĩ niĩ ndoka kũhera on behalf ya family yakwa na hi maũndũ marĩa meritwo na kiugo kĩu guka igĩte niĩ njehereria mũgongo-inĩ reke kĩnjeherere na niĩ ndathimwo. Okay. Niĩ ngiuga ndathimai nathi kũrĩa aciari nathi na kĩheo ndĩmeni ndoka kũigĩra kĩrathimo tondũ irumi cia guka tũngĩtũcitũria rĩ ona family igũtũra cigaũkanĩte. Koguo niĩ ngiuga atĩrĩ ndingĩtiga mũndũ ũrĩa nyendete atĩ tondũ irumi cia guka na niĩ tini ndakĩmũhĩtĩirie ti ndakĩire tĩri wake na ti my wife akĩire tĩri ingĩka o toguo Musa ekire ingĩthi njethe kĩrathimo kĩgarũre kĩrumi kĩrĩ. Thaa ici ũgwetha kĩrathimo kuma kũrĩ ũ? Andũ erĩ na mwena wa mbere mũno mũciari waku. Okay. Mũciari waku no abata mũno gũkũhe kĩrathimo. Number 2 nĩ ndungata ya Ngai tondũ onake Musa arũgamire ta ndungata ya Ngai akĩmwehereria kĩrumi.
mucoke mutware ruracio mugunda-ini uria wari waguka guo hau nä ndäraiga atä rä rä hau hena tondu kuria mwathire kä utwara ruracio riu nä må gå nda å yå kĩrumi gĩkĩeheretio bwana Gatonya kaitaretĩkia tha cia Ngai kaitaretĩkia the masses of God kaitaretĩkia thakame ĩrĩa yaragia maũndũ mega gũkĩra ĩrĩa ya Havili kwĩ thakame ya Jesũ yaragia Hebrew stuff na ingiuga atĩrĩrĩ nĩ wega ona ithuĩ rĩmwe nĩguo irumi cikuo na irumi ci hinya irathimo cikuo na irathimo ci hinya no we generation ya kerĩ ya gatatũ ya kanarĩ ndũgũtũra wohetwo nĩ irumi cia generation yakuire atĩ rĩu kinya moko maku athi gwĩka ũndũ ũmũhe nĩ irumi ndũkĩohore tondũ Jesũ nĩ atuohorire neke maũndũ mamagĩ ũthi kũrĩa aciarirwo magathime na ona mũgũnda ũguo ũtige kuona mũgũnda wĩna kĩrumi wanjie kuona Ngai nĩ akuohorete kuma gwĩ kĩrumi na hiki ũcio na tũgacĩre. Okay. Ni ona challenge na kuga nĩ rĩrĩ na ndirathĩra noguo no ngũiga atĩrĩrĩ nĩ andũ igana mena responsibility ya kũhota no menya he ũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ mbarĩro nĩ ngũhota nayo nĩ andũ igana mena responsibility no menya twĩna generation ĩiga atĩrĩrĩ nĩ ngũingĩra gwĩka ũna no makahũthia maũndũ makorwo matirĩ na hinya wa kũrũa mbara icio cia maguka na nĩ hau nĩ ndĩraiga atĩrĩrĩ no mũhaka mũndũ akorwo amenyete atĩ ndatonya thĩinĩ wa ũndũ ũyũ no menya agĩkinya kwĩrwo ũguo rĩ that means either nĩ ithe kana nĩ nyina ũmwĩrĩte hahe ũndũ wekĩkire koguo kĩũndũ gĩkĩ andũ aya ithe nĩ metĩkĩrĩte gũcoka kũiguana na famĩlĩ ĩrĩa na married in the future ũkaiguana kana nĩ wahikania kũu mũgacoka mũkaigua atĩrĩrĩ we wathiĩ kũrĩa rĩ ndũretĩkĩrĩka wega tondũ nĩ ũrerwo we umĩte kũrĩa twarũa nao nawe mũirĩtu woka gũkũ rĩ agakorwo nĩ arejectwo tondu kuria kwari na bara hau ni ungiga ati ni wega count the cost ndiga ati kirumi gĩtiengĩehera no ni wega kũroraga andũ aya married kũiguana tondu agĩkorwo hati na uiguano ũgoka in the future ri na ni urona ni kuhota ni ukona challenge ri ni wega gwĩka kĩndũ gĩtagwo nikio ndaiga maita maingĩ ona Jesũ nĩigire count the cost. Okay. Thengio tara maitũ actually kĩrĩa kĩhana mũndũ wekire aciari akwa kĩũndũ kĩũru mũno ri na kũu nĩ kuonyonete mwanake ka mũirĩtu mwega rĩ uyu wakaithiria aciari akwa rĩ wendo nĩ enough atĩ rĩu niĩ njuge mũkaya ũcio na kĩrĩro kĩu gĩa aciari akwa kĩu nĩ kĩao niĩ reke thiĩ gũkũ settle. I think that's a question. Nao nĩ tũkanyita naguo already process ya wendo nĩ ĩtĩkĩte place na makinya andũ mekwenda kũhikania wanyita ũrĩa gũthiĩ mbona Gatonya nĩ rĩrĩ na hau nĩho njugaga kaingĩ nĩ kuona ruo na marũrũ na marakara makiuma generation imwe magakinyira arĩa angĩ andũ arĩa tiega ũkona ciana ona itikahona ngoro tondũ muonaga amwe na mũtiũ nĩ wekire ũndũ nĩ akinyagĩra handũ no mwaka mũndũ mau makarengwo magatigwo na generation ĩyo na kũu mbere nĩguo na ngoro cianyu cihone mugie na fresh beginning no na gũthiĩ ũguo ĩgatuĩka ta tribal ũrĩona kwĩna tribal differences ũkona rĩu ithuĩ mbarĩ ũyũ na mbarĩ ya matiguanaga kinya kana kanini kagaciarirwo ira kena ũru nao gatingĩherera mũthuri njĩra maũndũ mau no mũhaka mangĩkinya mũico somehow haya sawa oya roiga tuhikanĩtie mĩaka 10 no atikĩte na gĩthũngũ tuhikanĩtie mĩaka 10 no nĩ ndiũĩ arata a mũtumia wakwa nĩ arĩkũ ona ũmũthĩ ndamũria anjĩraga ndarĩ arata. She is known nĩ oĩkaine nĩ arata akwa both male and female na o rĩngĩ ndarĩ amenyithania na any couple friend no andũ arĩa othe njũĩ couple friends mwena wakwa nĩ amoĩ. I'm very concerned ati mũndũ wĩ wĩra tondũ ti housewife ati no akorwo atarĩ mũrata. Is it normal? Normal by the way bona Gatonya ndũrĩ no mwe reke ngũre atĩrĩrĩ ũngĩra mũthuri for 10 years mũthuri ndarĩ acemania na mũndũ akamwĩra this is my friend ingĩikara thĩ harĩa njikarĩte ta counselor rĩ no njuge nĩ njiguĩte maũndũ ta mau mũno kwa atumia matoe gũthondeka friendship nacio rĩ thĩno andũ kwa atĩ tondũ ndangĩenda gũtuĩka mũrata nĩ kĩronda hihi gĩa kumana tene mathia mũndũ hihi he handũ wahiga mũrata waku tene kaũndũ mũkĩhĩngĩcana agĩthiĩ agĩka itũrũga thoko rĩu nake kuma hĩndĩ ĩyo agĩkĩra kĩndũ gĩtagwo thingo akĩyakĩra thingo mũndũ ũcio age close in atĩ rĩu ona ndarĩ bata na arata na nĩ iganĩrĩte nawe ta mũthuri ta mũrata nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mahana ũguo na othe ũngĩcoka na thutha ti othe reke njuge aingĩ mako hihi mena karonda managerera arĩa angĩ rĩ
matiko mena bata gutinda magititikana na arata we okay we acquaintances twira-inĩ tũrarutithania hamwe no toima wĩra-inĩ inuka gwaku na ninyi nuke gwakwa hatirĩ ũndũ ũthiaga makĩria hau koguo no akorwo harĩ andũ nĩ acquaintances na ti andũ othe mabataraga arata he mũndũ atĩ ndarĩ mũrata ona ũmwe mũthuru akĩrĩ mũrata we mwena wakwa nguga atĩ nĩ kũrĩ andũ mahana ũguo tondũ nĩ njikarĩte thĩ nao counseling nĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩũru ndaiga maũndũ nĩ merĩ either nĩ kĩronda mũndũ anagerera especially atumia nĩ ironda managerera tena hiyo na mũndũ primary na ndũĩ wacoka thutha iguo mũndũ acoka kuona hihi primary kana ana kũu mũciĩ he mũndũ eitũrũrire kũrĩ we mahĩtania akĩmwanĩka na hiyo na ti mũndũ marĩ very serious no nĩ aturirwo kuma hau akagĩa na kĩndũ tondũ phobia ya kũgĩa na arata akagĩa na guoya wa kwĩitũra he mũndũ guo na mũngĩtira nake ndũngĩmũmenya tondũ kaũndũ gake meciria no mamũririkanagia na nĩ agwĩkire ona ndarĩ ahona kĩũria kĩrĩa hihi ngĩũria tondũ mũthuri arauga niĩ arata akwa nĩ ndĩmũ-introduce-ire a-introduce-irwo couple ici arata aya angĩ nĩ magĩtuĩkaga nĩ magĩaga ndũgũ in fact challenge ya ndĩraiga atĩ no menya kiuke gĩkiuga atĩrĩrĩ nĩguo mũndũ agĩe arata-rĩ no mwaka onake eyonithie nĩ mũrata okay he who has a friend must show himself friendly ngaiga mũtumia ũcio ũguo arerwo ena thĩna tondũ ndarĩ na kĩndũ gĩretwo kĩndũ gĩa ability ya gũconnect na andũ angĩ na he ũndũ thikũ icio waragia na wĩtagwo kĩndũ itagwo social capital atĩrĩrĩ no rely he andũ ũrarely nao ũguo kũragia-rĩ ona nĩ noguo ngwĩũragia ngĩũria atĩrĩrĩ atũngana na yaku-rĩ nĩ atuĩkaga mũrata nao kana nĩ atuĩkaga ga pull off agaikara rĩo wiki niĩ ngiuga atĩrĩrĩ hena bata wa mũtumia ũyũ nake agĩkorwo nĩ athikĩrĩria mũndũ ũtarĩ na mũrata nĩ wega wĩyũrie ũgũtũra ũguo tondũ bũrũri ũyũ ndũngĩhota gũikara kana thĩ ĩno ndũngĩikara ũtarĩ na arata he handũ ũkwenda nĩ ũkũgĩa mwana ũkenda andũ magũcerere nĩ ũkũgĩa na kaũndũ koritũ ũkenda andũ magũcerere ona gĩkeno ndikuga mũtumia waku nĩ mũũru no niĩ ngĩenda kũmenya atĩrĩrĩ what happened in the past nĩguo ahote kũhonia kĩronda kĩu tondũ ũngĩtũra na kĩronda kĩu gĩa kwaga ũrata nĩ wega gũthondeka nĩ thĩna psychological kana hihi maũndũ anerwo agĩkũra akĩrwo nĩ maitũ wao agatatie nona ũrĩa ng'ania njĩkire agakorwo na rekondi ya rĩrĩ mũrata wothe oka-rĩ no agagũtiga na kĩronda agĩrĩ bũrũ inagwo nĩ kũrĩ mũndũ onaga arata akaingĩra nyũmba akehingĩra aririkana ũrĩa arata manamwĩka herĩ bũrũ inagwo toguo ciria no kauta kau nĩ ndĩrahikire pastors congratulations na ndĩrahikire na mwana wa mĩaka 2 nĩ ndagĩire thĩna mũno ngĩheo mwana ũguo niĩ ndĩrenda gũikara ta mĩaka 5 itanagĩa mwana ũngĩ tũrekire ũhiki na maũndũ maya mothe nĩ maũndũ nderĩte my boyfriend hĩndĩ ĩyo ngĩmwĩra everything na ngĩmwĩra no nyende gweterera no ta imagine 3 months rĩu no na ngatithirwo tondũ ũhiki warĩ wa December aroiga no nginya ngĩe ihu by June na akoiga ndaga kũgĩa ihu nyume thiĩ anarehire nyina aramwĩra atĩrĩrĩ tera ũyũ akuenda aga oime gũkũ na mwana wake atĩ ndekũrera mwana ũtarĩ wake na ndiragĩa wake nyina aramwĩra atĩrĩrĩ yangĩkĩaga na to mũhaka gũkorwo atĩ nĩ gũkinyania by June aroiga niĩ ndirenda kũmenya ndamũhete ndĩra-inĩ ya June ũretwo ndĩra-inĩ ya June na nĩ marĩtie na agetĩkĩra mbona gatonye atieterere mĩaka 5 ngeuria nĩ tũromere kĩo no agereire I don't know we ehete atĩ after 5 years nĩguo tũromega korwo ehera ngoro reke ngwĩre mũndũ othe wanaheo mwana-rĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩgerera trauma no anyita gũtirĩ kana no agũthĩnjwo kana no akũheo na njoro ũndũ ũcio ndũkoĩ mũhũthũ na andũ aingĩ nĩ maigaga niĩ ndikaheo mwana ũngĩ nĩ ũndũ wa harĩa ndagereire no kĩo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ ateithagia kũriganĩria mũndũ the birth pangs na nĩkĩona mũciari nĩ ekũhota gũciara mwana ũngĩ ngaiga atĩrĩ nĩ choice ya mũndũ gũtũra ũtũire hau ruo-inĩ rũu na trauma-inĩ ĩyo tondũ ndũngĩhe 5 years nĩ mĩingĩ mwana gatonyo wahika ũcokeire mwanake mĩaka 5 nĩguo ngagũkuĩra nda na nĩ agakũrĩa mwana waku hau ndũkuona nĩ selfish kiasi na gĩko igĩte mwaka ũmwe na ningĩ akiuga gĩko nĩ kĩũndũ gĩa thibitarĩ aige kũringana na ũrĩa ndaiguire ndagĩtarĩ nĩ ndagiga gathĩna gake gakahona wega
na magithi kwenda gitari meretherwo no iko ne psychological ndekeno no cenjie meciria psychological ondo wa mĩaka 5 na ndagĩka ĩmwe no wĩcirie otherwise psychological ti ũndũ tuge ona guo rĩmwe thiyo kana mũrimũ tondũ nĩ kũrĩ kaũndũ mũndũ anyitaga kana mũrimũ tu no nĩ kaũndũ karabatara hiyo no taaramu niguo ona gatari physical niguo na ndirege nikio ndaiga psychologically ri ndeto no amue no gutire kindu ona mundu angĩũka counseling bona gatonye ri kindu kia kĩbata nĩ wile yaku we mwenyewe we ũkire nĩ itua rĩrĩa we tayaricĩte gũtua handũ hakio nĩ kĩhiko gĩgĩthira ri ndagĩtue itua netĩkie Ngai atĩ ũyũ ũngĩ ndakanduga ta ũcio na nahumu ĩmwe kenda reiga atĩrĩrĩ atĩ mathĩna mau matiga gũcokerea rĩngĩ ndagĩtĩkie atĩ affliction ĩyo ndakamĩgerea hĩndĩ ya kerĩ ĩni atĩ ũtindagĩtũra na iga bona tonyo ngĩtũrororete igari no no mũthĩ ndũngĩũkĩra we mũingĩ ndũngĩũkĩra no mũthĩ hakinya handũ maũndũ maigo kamekĩra thutha ũkaigĩreke ndore mbere tondũ rũciũ goko nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ koguo nake nĩ agĩa mũndũ kũmwarĩria na eko nĩ ũgatũthikĩria rĩ to mwaka ogere thĩna-inĩ ũcio no consult ndagĩtarĩ wega kabere sure tondũ iguaga barabara fulani nĩ yagĩa mũtino na andũ nĩ mahurũka ti kuga rĩu ndũkoima nyũmba na ndũkagera bara ĩyo true atĩ nĩ ndaiguire andũ arĩa maronire thĩna hau niĩ kũ ndikagera bara ĩyo rĩngĩ ona kaba ndũre nyũmba no mwaka wĩhoke no kĩmwana kĩo gĩkĩo nakĩo rĩ to kĩmũndũ kĩega nĩtwaria ũhoro wa ma kĩmũndũ ũgĩtarĩrie wega ũkĩrĩ o nĩguo ndagereire gĩtĩkĩre o ũrĩa tũkugaga andũ me maheni mundu akakũangria akaiga ni sawa ninakuelewa na ngoja 5 years ukaingira 3 months agakugaruka ukona mundu ungi tofauti no menyo no akimwira atiriri I'm requesting you can you go for counseling tukiarĩrĩria ndeto ĩno amuthaithia mwaririe wega no ikigatuika gikomanda kigeneral kiarehe nginya nyina kiiga guku no mutumia ucio ri no akinyona amene muthuri uyu tondu arona atiriri riu we no menya wira gwa atiriri wendo ni ukiragiriria na wendo ni utuganaga no handu ha gutuga mutumia wake amuhaririria kimwira atiriri I will support you niguo kigie mwana na nĩ ngakunyitirira riu uyu atuikite atiriri o niguo guguthie na hau niho riu ukora ati wendo ndũngĩkorwo wina cama oguo waiga mutumia ũyũ nĩ wega acenjie meciria onake mwanake ũyũ rĩ nĩ atige kũhũthĩra kibua ndeciria guoya ũrĩa mwanake ũyũ enaguo nĩ rĩrĩ nĩ ndĩrarera mwana ũtarĩ wakwa ni 5 years akwa na mĩaka 7 na mwana ũyũ no araneneha ndũkĩreke ndĩmũreranĩrie na wakwa nĩgetha amenye mũndũ nĩ mũikari I agree mĩaka 5 nĩ haraihu no ndaiga atĩrĩrĩ ndaiga ona gwĩtia mwana 3 months atie na thĩna but strategy ĩrĩa arahũthĩra rĩ nĩ njũru tondu uguo tiguo kibua nĩ njũru ko okia athaithe mũirĩtu arie wega rĩ na ukona nginya nyina rĩ tondu nĩ mutumia rĩ nĩ ara understand akona atĩrĩ mutumia ũyũ no kohe kaundu agereire riu gwĩciria atĩrĩrĩ akaga wĩnyihio ya gũthaithana no menya ko nĩ mũndũ arege no ugie atĩrĩrĩ naruta mawatho no riu aracenjirie chap kana nĩ mũndũ mũhete nĩ andũ nao nĩ meranaga na kau kambi kana nĩ mũndũ ũngĩonete tondũ rĩrĩ mbona gatonye akiuga amuhe agakinya junior thirĩ agathiĩ nĩ mũndũ tarĩ na plan B mũndũ tarĩ na plan B ndangĩkũhe kinya juni ekuwe tafadhali no mũhaka ũcenjie meciria ĩto nĩaona future yao no ũguo amuhe kinya juni nĩ kuga atĩrĩ nĩonete ũngĩ mũciarĩra na ndũngĩ kĩmenya hihi nĩonete mũramũrie nĩ no gũciarĩra mahatha hau hamwe na tũkĩrĩkia mahatha njiare mangĩ merĩ no reke ngore mbona gatonye mũndũ ũyũ rĩ ndũngĩhana ultimatum mwĩ wiki It's also could be no iko strategy ya riri ya to ndako ya ultimatum na ndako ya guhiri twambie negotiation kuma hau nyaba to ndako ke ultimatum ke hakwe riu ni ukumbe wambie ujiri atiri bas ne ndagitikira ona gwako ti juni ri no riu hambe hetikirwo miaka tombe tuhere miaka 5 riu wambe wigurukie 5 ni mingi no mbona gatonye ngeciria negotiation yake ni gwite kigeirio tondu riri ndungiamba uke unyonie exit
junior kinya nĩngũ kũingata nĩ wa mũndũ nĩ agakuoha nda na nĩ ũrenda kuoha nda nĩguo nyina amũria mũndũ akĩenda kuoha nda no kakuoha nda na reke njuge ena mathainũ 100% mwega tiki 10 no mwanake ũyũ rĩ oguo ĩrwo nĩ Pastor Julius rĩ nĩ atige gĩthũri na kĩo kĩa ngoda kũhũthĩra reke ndĩgĩtwekie hanini nĩ ahũthĩre kaũgĩ mũciĩ ndwanjagia gwĩtanĩrwo nyina ũru marahikire tondũ he maũndũ mamwe kuona haha hatirĩ na ũgĩ no anyita akabehave ta kana spoiled nĩ twana spoiled twĩthigithanagia supermarket ngũrĩre yogati niĩ kana ndege agakerekia thĩ nĩguo ruo areka kinya ageta mamu wa mũnge mũkono he mwana within 3 months otherwise niĩ ngũikie nja ngwĩciria mũthuri ũyũ nake nĩekũbatara counseling oya we nĩ tũiga mũthuri nĩ ũkwenda ũcenjie meciria maku no tiga gwĩka maũndũ ũguo no nawe madamu mĩaka 5 rĩ mĩaka 5 nĩ mĩingĩ nĩ mĩingĩ ũmwe nĩ sawa heria katauti ngari ĩkũre aya reke tũthiĩ na mbere na SMS Ngai nĩ aratũteithirie tũraka nyũmba nene tũroime ĩrĩa tũrarĩ 3 bedroom no tũ 3 bedroom tũnini onayo nĩ nyũmba njega no nĩ rakĩrĩ ngunderu ĩno mũthuri nĩwe ũnarutĩte mbeca no na niĩ nĩ ndĩrakombire mbeca wĩra-inĩ ndĩrekĩra haha ti nyingĩ ta ciake ciakwa ti nyingĩ ta ciake no ciakwa nĩ nyingĩ mũno ũringithanĩtie na mũcara wakwa nĩ manyita hau ti nyingĩ ta cia mũthuri in actual amount no ũringithanĩtie na mũcara wake tondũ mũndũ wa 10,000 angĩkũhe 8,000 no amĩakũhe arauga ti nyingĩ ta ciake no ciakwa nĩ nyingĩ mũno ũringithanĩtie na mũcara wakwa tũnarenda mũbango wa gũkomborithia ĩno ya tene na nĩ tũronete mũkombori nĩgetha ona ĩgĩtũteithie kũrĩha rũni ici mũthuri arathire kwao nyina aramwĩra ndũgakomborithie nyũmba ĩyo mĩhe your sister sister yake ti mũhiku ena ciana 2 nene na aikaraga kwa nyina mũthuri aretĩkĩra atanetĩkĩra rĩ ndĩramwĩrĩte arege no nyina aroiga atĩrĩrĩ ũrarega na onawe mũgũnda ũcio wakĩte ti wa kũgũra nĩ niĩ ndakũgaĩire atĩ ningĩ no ũreke mwarĩ wa nyũkwa akomage riko wĩna ũhoti aretĩkĩra niĩ ndiĩtĩkĩrĩte no rĩu rĩ nĩ njĩke atĩa hau hena thĩna na njuge atĩrĩrĩ decision ya kũhe mũndũ kĩndũ mwakĩte na mũtumia waku rĩ ti yaku wĩ wiki tondũ ici nĩ contribution mwĩkĩte hamwe mamu wanyu nĩ gũsuggest onokorwo nĩ akũheire rĩ ndũkĩheagwo ũcoke ũcokerwo nĩ ta rĩu ũkerwo tondũ nĩ ndagwĩkĩire ũũ ĩkaga na ĩno nĩ ya 3 bedroom na no ĩmateithie nĩ ona ũrĩa ngiuga rĩ nĩ tũcarie ũrĩa tũngĩhota gũsupport our sister akiume ingĩre onokorwo nĩ ka 1 bedroom handũ no igua arakoma riko ena ciana 2 aime athiĩ akome one ka 1 bedroom handũ no nyũmba ĩno tũkomborithie tuonage kĩndũ tondũ rĩu aikara nyũmba 3 bedroom ena ciana 2 2 bedroom no magĩkome bedroom ĩmwe kana 2 bedrooms icio bedroom ĩrĩa ĩngĩ ndĩarĩra ũguo number 2 hatirĩ na wĩiguano that means in the future no ũthiĩ wĩke ũndũ wĩigue ningĩ ĩngĩ nĩ yaheanwo kũndũ kũngĩ ngiuga haha agĩkorwo mũthuri nĩ yathikĩrĩria nĩ ahĩtĩtie nĩ atindĩkĩtwo no namenya he kĩndũ gĩtagwo also manipulation ũgathiĩ ũkerwo no menya ndagwĩkĩrĩo onawe ĩko ũũ ngaiga atĩrĩrĩ haha nĩ mabataire maiguane na matake a stand maiguanĩte either mateithie sister tondũ haha nĩ hekĩrwo kĩronda thĩinĩ wa mũtumia ũyũ kĩronda rĩroraga nyũmba ĩrĩa kona ndĩramateithia na magĩaka maĩ na meciria nĩ kamateithia mĩaka yothe magĩaga thĩna rĩroraga nyũmba ĩrĩa na mũthuri ũyũ nĩekũgĩa handũ haritũ tondũ mũtumia ũyũ ndagakorwo na gĩkeno niĩ ngiuga agĩkorwo nĩ arathikĩrĩria no kũigua mũtumia ũyũ nĩ mwega tondũ nĩ aroria ngĩke atĩa no amenya atĩrĩrĩ nĩ ate ka portion ka mũtumia ũcio nĩ a lose kaũndũ tondũ mũtumia ndangĩhota gũtrust rĩngĩ ona kĩrĩa ũreka tabotiga nini njuge tha nĩ tha inya gatie ndagĩka 11 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology Thika hihi nĩ ũnyoteire gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ Jordan College of Technology Thika nĩ tũranĩrĩra intake nene ya 11th March thĩinĩ wa our School of Medical Health and Social Sciences ũkothomere kothi ta perioperative theatre technology orthopedic and trauma medicine caregiver medical engineering science laboratory
laboratory technology, health records, nutrition, health services support, community health, social work, na ingĩ nyingĩ. Nĩ tũnyitanĩire na mathibitarĩ maingĩ gũkũhe gĩthomo gĩkinyanĩru. Oho nĩ tũretĩĩra gũkorwo na skill laboratories cia kĩrĩu. Kwĩyandĩkithia tũma ndũmĩrĩri ya WhatsApp kũrĩ 0723 111 999. Kana ũtũcerere campus itũ njerũ Jordan Towers, Thika Town. March intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Haya, tuthi na mbere na gũcokia kĩũria kĩu. No nyina ndarĩ na thĩna na nyũmba ĩno marakire. Ndarĩ. Arorota kanyũmba karĩa maraikaraga. Karĩa o nyina ũgũiga ke mũgũnda-inĩ wake. Na we ndamarĩhĩtie. Ona mũgũnda ĩno marakire mũgũnda-inĩ wa nyina hihi na nyina ndaramarĩhia. Mora rĩrĩ, your sister ena ciana igĩrĩ na arakoma riko rĩ. Bwana Gatonyo. Niguo ningiuga tumwakire kanyumba. Ne ĩrĩa tũroima mũtumia tiwe wakĩte. Ingiuga tumwakire kanyumba ka mabati. Abe kega ka bedroom igire hau hakuhi na kwa maitũ wao. To guona kũtarĩ kũndũ kwa ta ĩkũkũ kwa mĩgũnda ĩno ta gĩcagi. Koguo hatingĩaga handũ hiya ngĩgĩakĩrwo kanyũmba. Ingĩreke tombe tũrĩhange marũni nĩ tũkamwakĩra kanyũmba. Na njuge atĩrĩ maitũ yes nĩ kũmũgaĩra onake maitũ kũu ikarĩte rĩ no kũgaĩrwo agaĩrwo no nake to kũgũra maybe onake no kũgaĩrwo agaĩrwo ũcio possibly nĩ mũgũnda wa agu na agu njuge number 1 aciari mathaga mĩciĩ yao nĩ mambe mamĩrekie tondũ rĩu oka atha mũriũ ona ndanamete rĩ na atue itua ũrĩa kwagĩrĩire na kwanja atũma mũriũ ingĩra gĩthũngũ gĩtagwo guilt trip ate ndũngĩika ũyũ sister ikairĩo your sister tũirio riko-inĩ na niĩ ndigaiga mũmũtige riko-inĩ no harehe ũrĩa mũbangĩte na mũtumia ningĩra mũthuri atĩrĩ na mbemwe haha wa gũthikĩrĩria nĩ mũtumia waku tondũ na your sister kanyũmba ĩyo your sister na mũtumia waku matikaiguana kinya tene your mother rĩu na mũtumia waku no amarehera haha tinyu inyuerĩ ingiuga baimweke ũrĩa mũiguithanĩtie na mũtumia waku your sister gaito ne komutana higari muyo akirika nyumba kana ni karumu imwe kana karumu kana akuma ito wa ikaraga ri handu hagithiri kore matikeika nyumba yo nake amiguci ni nyumba no iko ni bedroom. KCB ni marakumanyithia ati wona wa deposit ciringi 1,000 kana makiria thiini wa account yaku ya KCB kwitukira KCB paybill kana fegi kana ATM wina mweke wa ukorwo wa hotani anana na mahotana ciringi 2,000 muthenya kana okiumia ciringi 1,000 tutire ciringi 3,000 cia pasta kũgũra ngari. Okay. Na nĩma mbeca icio ndaigĩte mĩeri ĩna ndware kanitha-inĩ. Ndarĩ njĩtĩkĩre tũcirie njugĩte nĩ cia kanitha. Nĩma nĩ twararĩire ndĩ nacio no kĩndũ ũrongoreirie kanitha-rĩ no ũhũthĩre no ũndũ ũngĩ. Nĩ Ngai wĩ wĩiru githĩ tiguo. Ona athuri othe reke ngwe Bwana Gatonye. Athuri matikona thĩna na pastors. Athuri makona thĩna na harĩa wĩigĩte pastor na harĩa we mũigĩte. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ona no iga pastor igũrũ rĩake rĩ hau no harehaga thĩna. Na mũtumia mũgĩ nĩ ekaga maũndũ ehithĩte kana akirĩte tondũ nĩ enda gũtungata Ngai na niĩ ndirathĩna nawe gũtheria gwa pastor no tondũ nĩ wamenyaga hena kĩronda ndũngĩakinyĩte ikinya rĩu ũgwĩka atĩrĩrĩ ũtũmane ũmũtũmanĩre mũthuri ona kwĩnyihia no coke nawe ũhũthĩre kaũgĩ pastor ũtige gũthiaga kũmũtũgũtĩra gwake nja tondũ iyo nake aga kwanyu nja kwenda ria no hihi kwĩna ria kwao nja na mũthuri ndaga understand nĩ njute ya tu tondũ tungata wa mbere nĩ mũciĩ waku mũciĩ ũtungata wa kerĩ nĩ nyũmba ya Ngai no ũtungata wa mbere nĩ gwaku mũciĩ. He kĩũria kĩngĩ oria oiga nĩma nĩ ndatwarire mbeca icio 3,000 ũrĩa twerĩtwo kanitha-inĩ na aroiga nĩma nĩ twararĩire ndĩna mbia icio no nĩ ndaciro niĩ ndĩ na thĩna heka time gagũthiĩ gũcelebrate na airĩtu arata akwa njoke ngĩrutwo igongona na nĩguo gwathiĩ na mbere. Nĩwona rĩu no imagine ũrĩa nyina wa mũirĩtu ũcio iguaga na tũtiguaga handũ nyina aragia twacoka tũkona Abraham koguo he maũndũ mangĩ mũndũ aroraga akona atĩrĩrĩ mutumia I'm very sure nĩ aroraga akona atĩrĩrĩ he kĩndũ ũngĩhe Ngai kĩgarũre mũtũrĩre witũ kĩgarũre mũtũrĩre witũ thĩinĩ wa family nake mũthuri akaga gũtuĩka sensitive akamenya atĩrĩrĩ atĩ ti pastor arahe nĩ Ngai arahe nĩguo kaũndũ kagarũrũke. Njuge he maũndũ amwe mũndũ ekaga nĩ tondũ nĩ ũramenya kĩrĩa ũrorete na he vao ũngĩkĩra ya Ngai ucoke ũgarũre ithũkie maũndũ
na nikio hau tuga atiriri ni wega mutumia na muthuri makaiguana no riu nuona no ko challenge muthuri uyu ndetikitie ngai uria mutumia uyu etikitie ona ko ndathi ya kanitha muthuri uyu kuya ruhia gaigata mutumia ri ndigwicia ni wa kanitha we gwiciria ni araiguire okay turarire wina mbia imagine utari ona nduru coka wigue mutumia akwa ni aheana mutumia uyu ni aheana ngiri 3 kai ni ira turatutina ria no mbona gatonye ri ira mwana arara akirira coka jigwa utagitha to pasta akagure ngari ni hau niho andagaini nkiugo ngari gwiciria pasta na kio kingi ni ngari tondu gwiciria korwo himaiga ni nyumba ya ngai maraka kana ni undu to ucio ndigwiciria muthuri na hi muthuri ndari ona nduri wa mwira atire ni nguhonokeirie 10,000 ugure maithikiri no kona 3,000 urahonokeria ngari ya pasta muthuri ecirie ta muthuri tita muthuri thiini wa roho na no gandu makamenya atiri athuri mamba gwiciria ta athuri ngai acoka matwara thiini wa roho na nikio ona Ibrahimu nderie Sara kiria athiuka na muriu angerite Sara ndathi kuruta igongona ri ni ndangethire Ibrahimu ndangethire Ibrahimu ndangethire kuraihu muno ni ndungata cia Sara wega niguo muthe gutukere please tathi mumuto waku kana muhithe mwana thi gwa tatawe angekire undu uyu akirite na kio kia ngai gikanjira guoko kwa muthe gutikana menyithie kurio thina ni ati kwa muthe ni kwamenyithirie kurio hagikigia na haro no ngwire atiriri mutumia wekire maundu maya na ngoro theru na ngai ni onete ngoro yaku yari theru ni undu wa bata ni ngoro yake na ndekaga ati tondu ena ndugu gia na thayu na ngai agucokerie mucii waku hey okay tukinyie hau ni agigatitwo muthuri ni akimucokie mucii ya muiguire na maikare the maiguane uria magwitungata ngai mutumia ndinaigua ri na uru oiga ndarekire turarire tondu imbeca ici ndacirongoreirie maundu ma kanitha na ndeciragia ndacitwara undu ungi ndahota kuonoka ndacibiora ona no ecirie hihi kang'aragu gaka gakurarira ri goka kungeria nyonege kana resolve ira ndari nayo iri ho anything is possible na kamuthuri ari wakirwa na njira iri ngi akona hapana twararira acoke twarire mbeca pastor na riu pastor ucio ratarirwo mbeca ni athi guthambirio nyumba ni ukuga hapana ekitukinyia hau thengi mathaa ni mathira Pastor Julius tugire uhoro nguga ngai murathime na he mundu gikora kiuga atiriri ni arenda kwe no mehe andu makoro maluzete hope sure na kaigwa no erute muoyo tukerute muoyo ni undu wa undu witikie ngai ni agucenjia maundu na magire sure asante sana Pastor Jane ngai amurathime muno na kuria Shelter of Love ni turahujia Jesu every Sunday very good na oka wina murigo waku after service tugana kaida kuhoya nawe asante ngai amurathime na mwike wega aria toko tweke